Ngũkaĩra, iyo yarekwo no rĩmwe tu, Ngai ethirĩra ĩthithi ũkenete. Thĩinĩ wa Luka chapter number 24 verse number 16 nĩho tũkwambĩrĩria rũgendo rwitũ. Luka number chapter number 24 and verse number 16, hau nĩho tũrambĩrĩria rũgendo rwitũ. Luka 24, reke twambĩrĩrie 13, twambĩrĩrie 13, pastor, nĩgetha tũikũrũkanie nawe. Today we might read a little bit longer text, but it's important. Nĩ wega tũngĩthoma handũ hanenanene, no nĩ tũgũkinya harĩa tũrenda gũkinya. Thank you. Na gũgĩkinya Na atĩrĩrĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, andũ erĩ a thiritũ yao nĩ mathiaga o mũthĩ ũcio gatũũra getagwo Emau. Mũthenya ũcio warĩ wa gatatũ, na nĩ tũgũkora Bible-inĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ. Nĩ mũthenya ũrĩa Mwathani augĩte ekũriũka, mũthenya wa gatatũ. Hagĩkorwo andũ erĩ a thiritũ ya etĩkia, a thiritũ ya arutwo a Kristo. You know, Kristo arĩ na arutwo aingĩ mũno mũno, apart from arĩa 12 na Judas nĩ akuĩte magatigara 11. Kristo nĩ arĩ na thiritũ nene ya arutwo arĩa macokete magetĩkia injiri ĩrĩa yabundithĩtio nĩ Kristo na makeyonera maũndũ marĩa ekaga, makamwĩtĩkia. Ũguo rĩ, nĩ marũmanĩrĩire othe na magĩtigĩrĩra nĩ mona nĩ ambwo na nĩ maiguĩte na matũ mao maũndũ marĩa Kristo arĩtie na kanua gake, ona marĩa marĩtio nĩ tũnua twa nabii, ona marĩa marĩtio nĩ Isaya. Andũ aya erĩ makoretwo area ĩno ya rũgongo oko witness tu atĩ Mwathani nĩ anyitwo na nĩ oragwo. But let me tell you something, andũ aya erĩ, mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo yũrie kĩũria kĩmwe: mathiaga kũ? Ta thoma, thoma hanini. Gatũũra getagwo Emau karĩ rũgendo rwa thaa 2.5 mũndũ akiuma Jerusalemu. Maumĩte Jerusalemu mathiĩ gatũũra getagwo Emau, gatũũra gathabarĩ ka mathaa 2.5, na mathiaga magũrũ. Aya andũ ndĩrenda tũingĩre na inyuĩ, na Ngai witũ arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩ ngoro igĩrĩ ndĩrenda iteithio, if, or if not more, kwĩ ngoro igĩrĩ ũmũthĩ ndĩrenda Ngai arĩrie. Only two hearts ũmũthĩ. Akorwo ngoro yaku nĩ ĩmwe, Ngai arogocwo. Na nĩ materetanagia ũhoro wa maũndũ macio mothe mekĩtwo. Andũ aya erĩ maikũrũkaga maumĩte Jerusalemu na mathiĩ Emau, na nĩ materetanagia ũhoro wa maũndũ marĩa mothe mekĩtwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, Na gũgĩkinya atĩa? Rĩrĩa materetanagia, Ta nĩ hoke andũ erĩ tu haha, ona hangĩũka acio a timu yothe njĩri nĩ wega mũno. Rĩrĩa maikũrũkaga, ona ngwenda mũthiĩre hau kahora kahora tu, mũtikahiũhe. Rĩrĩa materetanagia, na rĩrĩa ma, ah, na, ma, ah, na gũgĩkinya atĩrĩ, Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa materetanagia, rĩrĩa materetanagia, makoranagia ũhoro rĩ, makoranagia ũhoro rĩ, Jesu we mwene akĩmathengerera. Jesu we mwene agĩcomoka handũ kahinga-inĩ. Ũũ nĩguo ndũrĩ itarĩ ndamenya nĩkĩ ekaga area ĩyo, ndi ndamenya nĩkĩ ekaga gathaka-inĩ kabara ya gũthiĩ mau, na nĩ te mũkĩra wa bara agĩũka akĩmajoini. Thiĩ na mbere. Agĩtwarana nao. Agĩtwarana nao na ndaramarĩria, ona ndekũmageithia atĩ mũrĩ agathuri atu o ta ũrĩa andũ maingĩhaga thabarĩ-inĩ makiuma thoko, no kakira makĩhũra kona, agĩthikĩrĩria ũrĩa marauga. Hihi maragia Biblia rauga maragia ndeto cia ũrĩa kũhana, maugaga nĩ ũronire ũrĩa aragũthirwo, akĩũka kauga makũrĩ andũ matarĩ tha, nĩ ũronire mũthigari ũrĩa arĩ na itimũ ũcio, ona arakĩmũrathire mũkuo, aramũthecire mũkuo rĩndĩ, yani nginya kũraga Mwathani e mũkuo. Nĩ ona kĩrĩa kĩranjugithirie kĩeha mũno niĩ rĩ, nĩ thũmbĩ ya mĩigua ĩno ĩrarĩ mũtwe, tondũ mĩigua ĩyo ona arauga nĩ akariũka, no ariũkire mũkũrũ wa wehwa, arutwo mĩigua ĩyo one by one, tondũ ĩyo nĩ mĩigua mĩingĩ mũno. Nakĩo akauga nĩ na kĩrĩa kĩrandurire mũno nĩ nyamũ no maramũkundirie thiki, kũmũhe thiki hau nĩho hararĩ horu mũno. Ĩrarĩ nyamũ ndũrũ na nga nĩyo ĩramũragire, nake Mwathani ĩ haha. Ĩyo aroragirwo nĩ thiki ĩyo nĩyo ĩramũtumbũrire. Nakĩo akauga atĩrĩrĩ, aca. Ona mũndũ ũramwendetie, mũndũ ũrĩa mũru mũno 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 rĩ, nĩ Judasi, tondũ nĩwe ũramwendirie. Hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩ okire. Itanathiĩ mũno, rekei ndĩmwĩre, kĩrĩa waragia rĩrĩa wĩ wiki no kĩingate Ngai in your life kana kĩmũgucie. Kĩrĩa waragia rĩrĩa mwĩna arata aku no gĩ scare God away kana kĩmũrehe, tondũ Mwathani arĩ cuguri ingĩ nĩ hĩndĩ ariũka. By the way, Kristo nĩ ndarĩ aramenyerana na muoyo ũyũ, tondũ nĩ hĩndĩ acoka mwĩrĩ-inĩ, ona ndarĩ ararĩa, ona ndarĩ aranyua, no nĩ aigua andũ mararia ndeto ciake njega, andũ maraigua. Aigua tha nĩ kũnyarirwo gwake, akĩmajoin, agĩtwarana nao. But there is one thing I would love to tell you: andũ aya marĩ etĩkia a Kristo nĩ mamũrũmĩrĩire nginya akĩũragwo. They witnessed the death, they witnessed the suffering, nĩ monire mau mothe, no nĩ macoka Jerusalemu na nĩ macoka, nĩ mauma Jerusalemu, nĩ mathiĩ Emau, na Mwathani nĩ oka gatagatĩ-inĩ kao, no matiramũfeel, ona matiramenya nĩwe, ona matiranyita nĩwe. Tathoma, thoma, mũrũ wa baba. Verse 16: No maitho mao makĩgirio mamũmenye. Maitho mao makĩgirio mamũmenye. Magirĩtio no magirĩtio nĩ their disbelief, magirĩtio nĩ kwaga gwĩtĩkia kwao, tondũ nĩ mareyoneire agĩkua. Matirĩ hĩndĩ mangĩatuire nĩwe. Rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe: ũngĩũkĩra hau hanyu rũcinĩ, harĩa ũikaraga, kũrĩa ũikaraga Gĩthũrai biũ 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 biũ, harĩa ũikaraga na gũkũ Kĩrigiti, kũrĩa ũikaraga na gũkũ Kamae, ũkĩre rũcinĩ, rũcinĩ tu, ũkiuma hau ngĩti-inĩ hanyu, ũkore Kĩbakĩ arũngiĩ, no ũmũmenye? No ũngamũmenya? Nĩ ũkuona mahanaine, no igino ũkiuga, "Kaĩ ũcio ahana president?" Okay, nĩkĩ kĩngĩtũma wĩtĩkie tiwe? Tondũ ũngĩmũimagine e hau, ndũngĩimagine ũkuga he mũndũ ũcio. Ta tuokorete mũndũ hana mũndũ abadi harĩa ũthondekagĩrwo njuĩrĩ mũkĩenjwo, ũrĩa ũroraga ũkona mũndũ aya nĩ mheshimiwa, no ndũngĩimagine no enjerwo ikinu. Yũngĩkora saluni ũgĩthondekwo njuĩrĩ, ona mũrigaini na mama Margaret Kenyatta, ũrĩroraga ũkona ũyũ ahana ha Excellency. No andũ nĩ mahananaga, ũcio ahana mama wa mũnene. Marĩ ana biũ, no ndũĩ, ndũngĩimagine Kayore, ndũngĩimagine gĩthondekerwo njuĩrĩ Kayore. Rĩu aya noguo mahanaga, nĩ monete agĩkua, ona matwarana nake na monage maũthĩ-rĩ, nĩ metĩkagia ndangĩkorwo haha, agĩkorwo haha. Sometimes nĩ wĩkoraga in a situation ĩkuonagia Ngai ndarĩ kuo, ona ũhunjĩirio Ngai akaga kũ make sense in your life. Ona thaa ici twĩna inyuĩ haha, harĩ andũ mataretĩkia Ngai no eke kĩama, kũrĩ andũ maitho mao nĩ mahinganĩtio nĩ marĩa maragerera thĩinĩ wa biacara, thĩinĩ wa situations, thĩinĩ wa relationships. You are not feeling the presence of God. Ona mũngĩtinda nake, ona ũngĩtinda ũkĩhunjĩrio, rĩmwe tũkĩonaga andũ matũrorete o ũkona nginya ndarĩ kanitha, ndarĩ gũkũ, akũrorete ũguo, no kĩu gĩothe ũrauga ndangĩtĩkia, tondũ arakĩyoneire ndwari ĩyo, ndĩrakĩonire ũrĩa ararĩ mũrwaru, no mũnjĩre nĩ ekũhona. Ta rĩu andũ a mũndũ wothe wahotete gũthiĩ thibitarĩ akona oasis, ona thaa ici angĩrwo nĩ ahonire, angĩkiuga, "No, no, no, mau nĩ maheni mũthondekete, ndakĩonire." No nĩguo warĩ thĩna wa Toma, eragwo nĩ mũriku, akoria ũ, akariũka. Ndirĩ ndona mũndũ mũhũre itimũ rĩa mbaru ariũkĩte, no ngo cia wa mbere. Toma acaragia Jesu nginya ngugo tĩ nĩ mũriũku, akangugu mũndũ mũtheceini no ariũke. Twahoeire mũirĩtu ũmwe handũ crusade-inĩ, atwĩrĩte arenda wĩra na tiraretĩkia Ngai nĩ akona wĩra. Tũkĩmũhoera, ndarĩkia kũmũhoera, ngĩmwĩra atĩrĩ, "Rũciũ ũroke gũthiĩ gwetha wĩra industrial koma kambuni-inĩ, ũkona wĩra." Agĩũkĩra tene mũno, aikaraga Bahati. Akinya taũni, agĩthiĩ ha ngathĩti, akĩrora ngathĩti harĩa handĩkagwo star, atĩ star yake ĩrauga atĩa. Agĩkora handĩkĩtwo atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuona maũru matheri na gũtirĩ mũnyaka. Akĩinũka. Ngĩcoka kũmũria, "Dada, nĩ ũronire wĩra?" "Aca, tondũ star yakwa mũciĩtaga ndonga Capricorn, ciĩtagwo atĩa, o ũrĩa mũciĩtaga ci ngathĩti-inĩ, nyamũ nyandĩke nĩ mũhĩndĩ, nĩ yatũma wage gwĩtĩkia kiugo kĩa mũnabii." Aya andũ a gũthiĩ Emau, njĩra ya Emau ĩhana ũguo, ĩtũmaga nginya wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai harĩa ũrerĩrwo Ngai ũrĩa angĩka, ũkarigwo thĩna waku ũrĩa ũigana noguo ũrerwo itingĩtwarana. He mũtumia arorire mũhunjia hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ ũũ, akinya akĩiga guoko haha, akĩrora mũhunjia piũ, maithori makĩnyũrũrũka, magĩcemania haha, ritho rĩrĩ rĩkĩruta maithori mũico ũyũ, na rĩrĩ ũyũ, na rĩrĩ mũico ũyũ, na ũyũ. Ũmenya hau mũndũ angĩcora 11, acoraga 1111, 1111, arorete mũhunjia. Na mũhunjia o wothe angĩhunjia kũrĩrwo, nĩ agĩaga na hinya mũingĩ mũno wa gũthiĩ na mbere. Koguo ndungata ĩno ĩgĩtuĩka charged, ĩkĩhũra injiri mũno nĩ ũndũ wa mũtumia ũrahutio. Agĩcoka ngĩka altar call, mama ũrĩa ndokĩrire na ndokire kũhoerwo. Gĩthomo gĩgĩthira, mũhunjia arĩ thutha wake akĩmwĩra, madam, ta rũgama, mwarĩ ithe witũ. Ũrĩrire o ndarũgama. Warĩra gĩthomo gĩathira. Na ndetana ũke ũhoerwo no ndũnokĩra, ndakĩrigwo thĩna nĩ kĩ. Akĩmwĩra, niĩ ndikũrĩragio nĩ maũndũ mau ũkugaga mũhunjia. Niĩ ngũrorire to mũhunjia ũcio arĩ na nderu haha ndaihu. Ngũrorire nderu icio ũguo biũ warũgama, ndaririkana thenge yakwa yairwo. Thenge ndaigĩte ĩkarĩo nĩ ciana ciakwa. Akĩanjia kũrĩra rĩngĩ. Njangiri icio ikĩiya ikarĩa inore. Nĩ ikenore. Nĩ makuire thenge ĩyo ndona nderu ici. Rĩu na rĩngĩ tũrũkie haha mathĩna maku monaga thenge yorire. Kwa mũhunjia ũrũgamaga haha mũndũ akona girlfriend yake matiganire. Kwa mũhunjia ũngĩ ũrũgama mũndũ one boyfriend yarĩ yake atĩ mahanana biũ ona kama ũcio mahana njĩmũ Ngai. Ti ni mũhunjia ũcio angeretie mũno. Kwanja tũtũ twa mwena akĩhana Mose. Ũguo na tũrĩ kĩhunjio-inĩ ona hanini gĩtirakũhutia. Ũraririkana ithe wa kana gaku ka mbere. Ona nginya we mũrakaru nĩ ũrĩa mwatiganire. Niĩ ndamu ona ona ndĩ kĩndũ ndaigua niĩ ndĩmuonire ndona ũnduũri. Nĩ mũrakaru mũno. Nyonire mambo. Maũndũ mau nĩ mahapenaga. It is not abnormal. Mũndũ e njĩra ya gũthiĩ Emau ndaiguaga Ngai. Mũndũ e njĩra ya gũthiĩ Emau akoragwo aiyũirwo nĩ kĩeha. Mũndũ e njĩra ya gũthiĩ Emau akoragwo onete Ngai ndarĩ ho anymore. Nĩ ndĩreoneire agĩkua. Nĩ ndĩreoneire tũgĩtunywo mũhu mũhonokia. Nĩ ndĩronire akĩrutwo nguo. Nĩ ndĩronire akĩhũrwo. Koguo tiga kũnjĩra nĩ akũndeithia. I witnessed agĩkua. Coke ũnjĩre nĩ atĩ ta thikĩrĩria ũrĩa hegũthiĩ nginya Jesu amarĩria ona mũgambo wiki. Ndĩrakũhunjĩria ũguo njũĩ nĩ tũkinyaga hau nginya ithuĩ atĩ nginya Ngai akĩaria ndũraigua. Nĩ harĩa ũtindĩkĩtwo nĩ circumstances. Nake akĩmoria atĩrĩ, Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ mohoro marĩkũ maya mũraria mũgĩthiĩ? Rĩu mwathani akĩmarĩria, nĩ mohoro maya mũraria inyuĩ mũgĩthiaga. Nao makĩrũgama, Makĩrũgama matukĩte mothiũ. Ina nĩ nginya nĩ mamũrakarĩra, nginya nĩ matukĩra mwathani ũthiũ. Na ũmwe wao wetagwo Kileopa agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, Kiliopa hana gũkorwo enjane, akĩmũria atĩrĩ, akĩũria mwathani e mũrakaru mũno, akĩmũria atĩrĩ, kaĩ ũtũire wiki Jerusalemu we? Mũthuri ũyũ ũroria nĩ maũndũ marĩkũ tũraria ũtũjoinĩire kuma rĩrĩa tũtwaranire nawe tũrutirie kamakis na rĩu haha tũrorete kĩrigiti ũrĩa wothe twaria nĩ ũiguĩte, ũcoke ũtũrie nĩkĩ tũrauga atĩ we ndũĩ kaĩ we ũtũraga Jerusalemu ũrĩ wiki marakũma ũrĩa ũrambirwo. Thĩinĩ wa ũhonokio witũ Ngai arotũima chance ĩyo ya kũrigwo nĩwe nginya rĩrĩa harĩ ithuĩ ya kwaga kũmũmenya eho, yani maragiu nake kaĩ we ũtũraga Jerusalemu ũrĩ wiki. Wa mbere ya statement nĩ arrogant, kotarĩ andũ anyu kamũceraga nao, akĩmera nĩkĩ kĩũndũ nĩkĩ kĩũru. Kuona atĩ ndũĩ maũndũ marĩa mekĩtwo kuo matukũ maya. Kĩmoria nĩ marĩkũ tondũ nĩ kĩ na ndiũĩ. Nake akĩmoria atĩrĩ, maũndũ marĩkũ? Yani ndarĩ kĩndũ aramenya, maũndũ marĩkũ na matiramenya nĩ mwathani. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ĩ maũndũ ma Jesu wa Nazareti. Ĩ maũndũ ma Jesu wa Nazareti. Na ta imagine ndeto ciake maramũhe, ndeto ciake nĩcio maramũhe na matiramũmenya. Thĩinĩ wakwa nĩ ndĩra feel twĩna brothers and sisters here harĩa makinyĩtio nĩ andũ na maũndũ ma nginya Ngai ndaramũmenya, ndara feel God. He mũndũ wetagwo Saul wakirĩirwo nĩ igũrũ, na gĩtũmi kĩa gũkirĩrwo nĩ igũrũ nĩ gĩatũmire kana nĩ gĩacũngĩrĩirie Saul kũinamĩrĩra mũhianano, tondũ rĩrĩa igũrũ rĩakirire na rĩkĩaga kũmwarĩria, athire kwa mũndũ mũgo wa Edomu, mũtumia warĩ mũndũ mũgo eohete makuo ma kawaida, no mũtumia ũcio nĩamũmenyire na akĩmwĩra, ũũ ũkĩenda kũnjĩka ũũ nĩkĩ? Akĩmwĩra, ngwĩhithĩte tondũ wamenya nĩ niĩ nĩ ũkũrega kũndeithia. Agĩkĩmũũria, ũrenda ngwĩtĩre ũ? Kiugo kĩria Samueli. Akĩmũgucĩria Samueli kuma gĩkuũ-inĩ, makĩaranĩria. That time comes, Ngai arogiria mũgakinya hau, tondũ rĩrĩa igũrũ rĩakinyĩirie Saũlũ athi kwa mũndũ mũgo no gũkua akuire, tondũ Samueli ũkĩra mbĩrĩra-inĩ arorire Saũlũ akĩmwĩra, githĩ ti ndagũitĩrĩirie maguta? Ũragire gwĩtigĩra nĩkĩ gwĩka maũndũ mau wĩkĩte? Rĩu nĩ ũndũ wa gũthumbũra ndĩ toro, rũciũ mathaa ta maya tũgakorwo nawe ngomi-inĩ, tũgakorwo nawe ũkomi-inĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ wonekire wa Saũlũ no gũkua. Gĩkuũ gĩake kĩaumanire na igũrũ kũmũkirĩra. Ndũkanende gũthiĩ njĩra ya Emau. Njĩra ya Emau mũndũ ndaiguaga Ngai. Njĩra ya Emau mũndũ ndamenyaga Ngai. Njĩra ya Emau mũndũ amenyaga Kristo agĩũka. Njĩra ya Emau mũndũ amenyaga Kristo nĩ mũriũku. Njokire gũkwĩra Kristo nĩ mũriũku. Kĩu gĩgũtindĩkĩte nginya ũkaigua tũtaraigua Ngai, kĩroriũka oro nakĩo. Amen. Kĩu gĩkuĩte ũkaigua ta wa- ta wĩ desperate, onakĩo kĩrauma mbĩrĩra-inĩ. Ũmũthĩ kũrĩ hũrĩ Sunday, Ngai aroriũkia nginya iroto na cioneki. Amen. Ehe. Ũrĩa ũrarĩ mũnabii wĩna ũhoti ũhoro-inĩ wa ciĩko iria arekaga ona ciugo iria aroigaga akĩonagwo nĩ Ngai ona kĩrĩndĩ gĩothe, ona ona ũrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athani aitũ mamũneanire atuĩrwo cira wa kũũragwo na makĩmwambithia mũtĩ igũrũ. No ithuĩ-rĩ, nĩtũrerĩgĩrĩire atĩ nĩwe ũrĩa ũgakũũra Isiraeli. Na ningĩ hamwe na ũguo wothe-rĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa gatatũ Aya, hau nginya nĩho maũndũ ngwetereire. macio mekwo. That's very good. Atĩ hamwe na ũguo rĩ, ithuĩ nĩ tũra kwanja mamba maria wega mũno, nĩ tũretĩkĩtie nĩwe ũgakũũra Isiraeli. Ararĩ mũnabii wĩna ũhoti wa maũndũ marĩa araragia na arekaga, no athĩnjĩri Ngai na anene aitũ maramũneana oragwo. No rĩrĩ, kuma oragwo rĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kaigana? Wa gatatũ. Wa gatatũ kuma oragwo. Aha. Ningĩ atumia amwe a thiritũ itũ, No, na rũcinĩ atumia amwe a thiritũ itũ, kwarĩ Sunday rũcinĩ, atumia amwe a thiritũ itũ nĩ matũgegirie mũno, nĩ matũgegetie mũno. Nĩ megũthiĩte rũcinĩ tene mbĩrĩra-inĩ, Rũcinĩ tene nĩ megũthiĩte mbĩrĩra-inĩ na maga mwĩrĩ wake. Na maga mwĩrĩ wake. Nĩ mokire matwĩra atĩ nĩ moimĩrĩirwo nĩ araika, Nĩ mokire matwĩra nĩ maumĩrĩrwo nĩ araika, nao mamera atĩ arĩ muoyo. Na mamera arĩ muoyo. Aki angĩkorwo nĩ mwĩrirwo e muoyo rĩ, mwagĩthiĩ mau gwĩka atĩa? Tondũ ona mwerwo e muoyo mũtinetĩkia, to mũngĩmwetereire agĩũke kũu Jerusalemu. Yani harĩa haratũma nyende Jesu mũno rĩ, nĩ amenyaga mboi ici itarĩ kũra irora ciauma Jerusalemu irorete na kũu Emau, koguo nĩ ta gũcikinyĩra acikinyĩrire. Nĩ amenyire acio ma matiretĩkia ũrĩa kwarathĩtwo, matiramenya ciarĩ thikũ 3 mũthenya wa gatatũ ariũke. Jesu akĩmenya magerete ĩrĩa, nake akĩgera ĩno e gathaka-inĩ, amahĩte maumĩranĩre na harĩa. Rĩu inyuothe, mũndũ wothe wĩna mũbango wa kũra, Ngai aromũhĩta ahũndũke. Amen. Mũndũ wothe na kĩũndũ kĩmũtindĩkĩrĩirie na arenda kũ pack and go, andũ othe arĩa me thabarĩ ya kũra, ndahoya igũrũ rĩmahĩte mbere. Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũtuĩka desperate. Jesu e muoyo. Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kuoya moko igũrũ. Amen. Kristo e muoyo. Oh, yes. Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kuma Jerusalemu ũthiĩ Emmaus. Amen. Jesu e mũriũku. Amen. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie rĩ, kindĩria Jerusalemu. Amen. Araika arĩa makorire Joseph ũtukũ akĩenda kũra marogũkania. Rĩu naniĩ ndahoya Ngai agũtũmĩre mũraika wa gũgũkindĩrithia na wa gũtũma wĩtĩkie. Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho, onakorwo he maũndũ ũtarona marĩ ho nĩwe ũtaramona. Jesu nĩ mũriũku, ona nĩwe mwĩnake njĩra-inĩ, nĩwe ũtaramũmenya. Igua marera Jesu atĩrĩrĩ, marera Jesu ng'ano atĩ atumia aitũ rĩ, rũcinĩ nĩ mathire mbĩrĩra-inĩ na merwo ndarĩ ho, na maumĩrwo nĩ araika mamũra nĩ mũriũku, no ũrĩa mararia nake nĩ ũcio mũriũku, no matiramũmenya. I want to tell you there is presence of God in your life. Nĩ kũrĩ na kĩheo kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, kwĩna irathimo cia Ngai, no harĩa mathĩna maragirio cione. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aromũhingũra maitho. Kwĩ mahinda ma kũhingana maitho na nduonage Ngai. Ndĩmwĩre kaũndũ, Ibrahimu akĩenda gũthĩnja Isaka rĩ, ndũrũme yarĩ o kĩhinga-inĩ, no nĩ agirĩtio kũmĩona nginya rĩrĩa arutire igongona. Ndũrũme ĩkĩgamba hau thutha, ko ndĩagambire, nĩ angĩathĩnjĩte kana. Na tondũ Ngai witũ arĩ muoyo na nĩwe ira na ũmũthĩ na tene na tene, arotũma muone ndũrũme cianyu Amen. iria ikĩhinga-inĩ. Oh, yes. Can I tell you something? Mbũri ya gũciara ĩtagwo atĩa gĩkũyũ-inĩ? Nĩ ndũrũme ciaraga kana nĩ mwatĩ? Ũguo ndũrũme yaciarĩtwo nĩ kĩ? Ngai aheire Ibrahimu ndũrũme kana mwatĩ? Ũguo mwatĩ wake no wĩkaga atĩa? Mwatĩ wa Ngai ũrĩa waciarĩte ndũrũme ĩyo no wĩkaga atĩa? Ngai arokĩmũhingũra maitho muone ndũrũme ya mũndũ, o mũndũ one ndũrũme yake harĩa ĩrĩ. Amen. Jesus. Ndĩrĩ kũnene, ĩrĩ o hau hakuhĩ. Samson yarĩ hakuhĩ gũkua, arĩkia kũraga andũ na rũthĩa rwa ndigiri. Ndiĩ kana ũramenya haha Sir Eliud arĩ exhausted nĩ andĩrĩinĩte mũrũ wa ithe witũ kũraga andũ arũme 2,000 ti kawĩra kanini men 2,000 magwe thĩ. Samson agĩkinya handũ akĩigua nĩ ngũkua. Reke nyone mũndũ wanakinya hau kũigua no ngwe rĩu na kaba nguĩte Ngai njoya ko wanakinya hau nyone na guoko ũguo ndĩraga no niĩ tu niĩ ndanakĩhaica nginya ũrĩrĩ ngera mwathani rĩu ngĩũkĩra ndĩkore ndĩ mũkinyu ngokĩrio nĩ umbu handũ haraika ngwenda gũkũhunjĩria Sir Eliud hĩndĩ ĩyo aiguĩte nĩ egũkua na nĩ anyitĩte ihĩndĩ ũguo akĩra Ngai ĩkai ngũruta wĩra ũyũ wothe ũcoke ũnjũrage agĩte ihĩndĩ rĩu harĩa agũthithirie rũthĩa kumbe hatũire gĩthima kĩa maĩ tondũ arĩ mũnyotu piũ no gĩthima gĩkĩ gũtirĩ mũndũ woĩ nĩ harĩ na gĩtiabataraga thururu kĩabataraga ihĩndĩ rĩrĩa aringithirie ihĩndĩ thĩ hagĩtuthũka maĩ Samsoni agĩkoma akĩnyua akĩnyua Biblia ĩkauga naguo muoyo wake ũkĩmũcokerera agĩta gĩthima kĩu Rehi gĩthima kĩa Rehi kĩaumire ihĩndĩ-inĩ rĩa bunda Ngai arotũma kaũndũ karĩa kanini wĩkaga gatuthũre gĩthima isteno isteno Ngai arogũtuthũrĩra gĩthima Yes. kĩu gĩtũraga hitho-inĩ kĩu gũtũra kĩhumbĩrĩtwo nĩ tĩri kĩu kĩhumbĩrĩtwo nĩ andũ kĩu kĩhumbĩrĩtwo nĩ mbarĩ na mĩhĩrĩga kĩu kĩhumbĩrĩtwo nĩ kwaga gĩthomo kĩu kĩhumbĩrĩtwo tondũ ũrĩ na icoka cia mwĩrĩ Ngai arogĩtũra angĩkorwo twĩna mũndũ ũmwe mũraihu tarũgama you know you are tall the tall guys we have here the tall man any tall guy okay toka haha let me see those tall guys okay guy tarũgama imũrorete na kũrĩa angĩkorwo nĩ gwĩciria mũndũ ũrĩa mũkuhĩ kanitha ũyũ nĩ Dorcas ũka Dorcas the shortest person in this church ũka nyitanai wega nyitanai wega nyitanai wega Dorcas ũka ũrũgame haha rũgama hau thutha wa tu nĩ ũrona andũ nĩ ũranyona Dorcas unaona kũrĩ andũ arathime nĩ Ngai kũrĩ andũ mecioneki no mbere yao nĩ kwarũgamirie andũ araya na tondũ nĩ moĩ nĩ araihu na meithũri njariĩ magĩkũhingĩrĩria Ngai aromeheria iteno nĩgetha wĩone kũrĩa wendaga kuona In the name of Jesus. mwathani aroeheria aroeheria mwathani aroeheria iũndũ ta icio Ngai aroeheria o kĩũndũ o gĩothe kana nĩ gĩa kwanyu gĩetuire nĩ kĩraya na kĩna ciande gĩgĩkũhumbĩra mwathani arokĩeheria nĩgetha ona wĩ mũkuhĩ wone kũrĩa wendaga gũthiĩ angĩkorwo matikwehera rĩ Ngai nĩ agĩkuonia kamũtĩ ũngĩhaica ĩ getha ũkĩmuone akĩhĩtũka angĩkorwo matikwehera ĩ tondũ gathuri gaka ka baibũ karĩ gakuhĩ rĩ getagwo ũũ Zakayo Zakayo arĩ mũndũ mũkuhĩ mũno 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 ũigana ũũ ona arĩ ngũcirana ta Dorcas biũ nĩ gĩthemba gĩkĩ kĩa Dorcas no menye Ayahudi nĩ araihu me hate nĩ arie gĩthũri kanda ĩno ĩkĩona no andũ aya matiehera kĩrorora ũguo ĩkĩrorora ũguo ĩkĩona mũtĩ kĩmenya ngũhaica mũtĩ igũrũ ndũkarigĩrĩrio nĩ kĩndũ ndauga mweri ũyũ ndũkarigĩrĩrio nĩ kĩndũ Yes. mĩeri ĩno mĩtigaru ya mwaka ũyũ ndũkarigĩrĩrio nĩ kĩndũ Yes. Kristo arĩ muoyo Jesus is alive Oh yes. ambata mũtĩ igũrũ na wakinya mũtĩ igũrũ atiwe ũrĩmwĩra akinya hau nĩwe ũkwaragĩria akwĩra we mũndũ nĩkĩ wagĩikara kũrĩa hũngũ cikaraga ndũharũrũke tũgĩcire mũthuri ũyũ na funny enough mũtiaragĩria hau akwĩraga wega nĩtũcemanie gwaku akaingĩra gwaku atũmwo magĩthiĩ maũ Kiriopa na mũratawe matiramenya mwathani nĩ okire matira feel mwathani nĩ okire magĩthiĩ tu thoma pastor Verse 24. Na andũ amwe aitũ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ na nĩ kuma andũ amwe aitũ mathire mbĩrĩra-inĩ makora o ta ũguo atumia acio matwĩrire makora ĩ nĩ ma ũguo atumia acio maugire nĩguo no rĩrĩ no rĩrĩ we mwene matinamuona we mwene ndarĩ aronwo nĩ mũndũ nake akĩmera atĩrĩ nake akĩmera atĩa inyuĩ mwagĩte ũũgĩ inyuĩ nĩ ũgĩ mwagĩte ta menya nĩ nja kũmahunjĩria inyuĩ nĩ ũgĩ mwagĩte ehe na na mũtahiũhaga gwĩtĩkia na ngoro maũndũ marĩa mothe maneranwo nĩ anabii ta imagine inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩtie wrestling ũkĩra kiugo kĩa Ngai Ona mũgĩtĩkĩtie mũndũ ũcio nĩ aringwo biũ. Na nĩ kũrũndana mararũmbana athuri meho magambaga "Hey!" Kũrĩ andũ haha metĩkĩtie Undertaker gũkĩra kiugo kĩa Ngai biũ. Kũrĩ andũ haha metĩkĩtie Triple H gũkĩra kiugo kĩa Ngai, ona nĩ mekaga ũguo. You can't see me. Nĩ metĩkĩtie etagwo atĩa ũyũ ũtonagwo? John Cena. Nĩ metĩkĩtie John Cena ndonekaga gũkĩra kiugo. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie Man U na Liverpool gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Atĩrĩrĩ, gũkĩrĩ andũ moĩ athaki a a Man U na Liverpool na Chelsea na Tottenham gũkĩra andũ arutwo a Jesu, ona gũkĩra mabuku ma anabii. Ona ndoĩ Mathayo ĩ ha Bible-inĩ, ndoĩ Luka ĩkũ, ũromwĩra ahingũre Bible, akinyagĩrĩra ibuku rĩrĩa mũrathoma inyuĩ mũkĩrĩkia. Ona rĩu thaa ici kũrĩ o mũndũ ũretha tũrathoma ha, no nĩ ayahũria mũbira othe, oĩ nginya magũrũkipa mothe. Ona ũngĩmũria Tottenham yaingĩririe mbaũ cigana mweri mũthiru, nĩoĩ. Nĩ ngombo ya kĩũndũ gĩa kĩgeni.